Kuma king'uki gĩa COVID-19 kĩaingĩra gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2020 kũrĩ mĩkana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũhĩtana na gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Patients have died as a result of COVID-19. Harĩ ithimi iria ikoretwo igĩtabanio kuma mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ cia mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ikoretwo ikĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ ithimi iria itabanĩtio, na ciumia 2 cia mũico cia mweri mũhĩtũku harĩ ithimi iria ciatabanirio no gĩcunjĩ gĩa 0.5 kĩa andũ arĩa monekanĩte na mũrimũ ũyũ. What that means is then that it gives us an opportunity to lift the measures that we had put in place in terms of restrictions. So now passengers can travel freely. Even the general population, now they can mingle and do anything else freely. We no longer have to wear masks. We don't have to use sanitizers all the time. We don't have to wash hands. We don't have to keep social distance the way we are doing. But that doesn't mean that we should not take personal safety and hygiene, sanitation seriously. So at a personal level, because what happened during COVID, because of these measures, many diseases went down. Na kũrũmĩrĩra mũrimũ ũyũ gũcoka thĩ, rĩu Minista wa ũgima wa mwĩrĩ NAKUMICHA nĩorĩtie mĩkana ĩrĩa yekĩrĩtwo nĩguo kũhĩtana na mũrimũ ũyũ ĩregerio ta andũ magĩthiĩ mabũrũri mangĩ gwĩtio certificate ya njanjo ya COVID-19 kuona kiumia kĩhĩtũku rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ WHO nĩrwanĩrĩire mũrimũ wa COVID-19 ti ũgwati, no NAKUMICHA akoria mũingĩ gũthingatithia ũtheru. Because WHO declared on Friday that it's not an emergency. COVID is no longer a pandemic, not an emergency. My technical team had already advised me, and we had reviewed the status. And on 4th, I actually issued an advisory to my colleague, the Minister for Foreign Affairs, and my colleague, the Minister for Transport, so that they are able to lift some of the issues that we had put there. So as much as COVID is now no longer a pandemic nor an emergency with us, I want to encourage Kenyans to still do public personal hygiene and sanitation. If you need to wash hands, please wash hands. After visiting the toilets, wash hands. Because we have other diseases like cholera that could be spread if they don't practice personal hygiene. Na kuona kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩamũrĩtwo kĩrĩ gĩa kũhũthĩka harĩ kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19, NAKUMICHA ugĩte kĩgĩna kĩu gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka harĩ kũhĩtana na mĩrimũ ĩngĩ. So we had funds for COVID. What that means is that now that fund can be used for something else. We have other emergencies. Just recently we were battling with the cholera. So those funds can now be used for other health emergencies that come about. So it should not be a big deal. Na ciĩgiĩ mĩhang'o ya Shakahola, NAKUMICHA ugĩte Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩtũmĩte andũ kuma ministry nĩguo kwarĩria andũ arĩa mahutĩtio nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, kuona ũyũ nĩ ũndũ ũhutĩtie andũ aingĩ kĩmeciria. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.